Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ ya mwaka mwerũ mwaka wa 2025. Mwaka ũyũ wa 2025 tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya mamwe ma mathomo ma andũ agima na mwandĩki wayo nĩ John C. Pecker. Lesson ĩno ĩrathomwo mweri wa Mũgaa, wa Mũratho na wa Kĩhu, nĩyo mĩeri ya January, February na March mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Gũthikĩrĩria tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo mweri ũyũ wa January, wa February ũrĩa ũrũmĩrĩire na wa March mwaka ũyũ wa 2025. Ĩno nĩ lesson ya gatano na kĩongo kĩayo nĩ marakara ma wendo wa Ngai. Marakara ma wendo wa Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma January tarĩki 25 nginya tarĩki 31 mweri ũyũ wa January mwaka ũyũ wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ gũkorwo na kahinda tũngĩigua kiugo gĩaku na handũ ha gũkĩiguĩra o rĩrĩa mũndũ akumĩigua kana harĩa arĩmĩiguĩra. Mũrathime, mwĩke wega na mũiyũrie gĩkeno gĩaku twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya gatano mũthenya wa Thabatũ mweri wa mbere kana Januari tarĩki 25 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ marakara ma wendo wa Ngai. Marakara ma wendo wa Ngai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thaburi 78, John 4 kuma mũhari wa mbere nginya wena, Mathayo 10 mũhari wa 8, Mathayo 21 mũhari wa 12 na wa 13, Jeremia 51 mũhari wa 24 na mũhari wa 25, na Aroma 12 kuma mũhari wa 17 nginya wa 21. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Thaburi 78 mũhari wa 38. Riugaga atĩrĩrĩ: no Ngai tondũ wa ũrĩa arĩ tha nĩ oheire andũ ake mehia mao na ndaigana kũmanina. Kaingĩ na kaingĩ nĩ egiragĩrĩria marakara na akaga kũngũrĩka ta ũrĩa agĩrĩirwo. Mũthikĩrĩria, onakorwo tha cia Ngai kaingĩ nĩ ikũngũyagĩrwo, aingĩ nĩ maiguaga ũhoro wa marakara make ũtarĩ mwega. Angĩkorwo Ngai nĩ wendo-rĩ, meciragia ndagĩrĩirwo nĩ kuonania marakara. No mwĩcirĩrie ũcio nĩ wa maheni. Marakara make maumanaga na wendo wake. Amwe maugaga atĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ Ngai wa marakara na atĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ Ngai wa wendo. No kũrĩ o Ngai ũmwe tu, na aguũranĩirio ũndũ ũmwe irĩkanĩro-inĩ cierĩ. Ngai wa wendani nĩ arakaragio nĩ waganu, no makĩria nĩ tondũ nĩwe wendo. Jesũ we mwene nĩ onanirie kũrakario nĩ ũũru, na kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩrutanaga maita maingĩ igũrũ rĩa marakara mathingu na magĩrĩru ma Ngai. Marakara ma Ngai makoragwo hĩndĩ ciothe me icokia rĩake kũrĩ waganu na kwagararwo kwa ihoto. Marakara ma Ngai nĩ marakara mathingu maumanĩte na wega na wendo mũnene, na ũkoragwo ũkĩmatha kũrehe umithio kũrĩ ciũmbe ciothe. Marakara ma Ngai makoragwo marĩ icokia rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ waganu na kwagararwo kwa ihoto. Nĩ ũndũ wa ũguo, waganu nĩ ũtũmaga Ngai ateithia arĩa mekĩtwo ũũru na akaherithia arĩa mekaga ũũru. Marakara ma Ngai nĩ njĩra ĩngĩ ya kuuga wendo wa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya gatano mũthenya wa Jumapili mweri wa mbere kana Januari tarĩki 26 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ kũrakario nĩ waganu kana ũũru. Kũrakario nĩ waganu kana ũũru. Ngai wa Bibilia nĩ endete kĩhoto na nĩ amenete waganu kana ũũru. Koguo mehia na waganu nĩ itũmaga arakare,
marakara marĩa onanagia ithenya-inĩ rĩarĩa mahinyĩrĩirio kana makanyamario, na ona hĩndĩ ĩrĩa ũũru wa mũndũ ũmũhutagia we mwene makĩria ya arĩa angĩ. Ngai amenete ũũru tondũ hĩndĩ ciothe nĩ ũguraragia ciũmbe ciake, onakorwo nĩ wa kwĩrehera. Maandĩko-inĩ ma Bibilia, Ngai nĩ ang'ũrĩkĩtio maita maingĩ nĩ kĩrĩa ataaramu a Bibilia metaga mũthiũrũrũko wa ũremi kana ũregani. Gĩthiũrũrĩ gĩkĩ gĩtariĩ ũũ: andũ makaremera Ngai na mageka maũndũ mooru, rĩmwe me magigi ta kũruta ciana magongona na maũndũ mangĩ matagĩrĩire ũthiũ-inĩ wake. Ngai akeyeheria kũringana na matua ma andũ ake makanyamario nĩ mabũrũri mangĩ, andũ aya makarĩrĩra Ngai amahonokie, Ngai akamahonokia na wega wake mũnene. Andũ makaremera Ngai o rĩngĩ ona makĩria ya hau kabere. Ĩndĩ mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ wa waganu wa kwaga wĩhokeku, Ngai o rĩngĩ nĩ ang'ethanagĩra na wagi wa wĩhokeku wa andũ na wĩhokeku wake ũrĩa ũtathiraga, ũmĩrĩru, ũtugi wa magegania na tha nyingĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Thaburi 78, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa maandĩko maya monanagia wĩgiĩ ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa andũ ake mamũremera maita maingĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 78, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere tũkinye wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ andũ akwa, iguai ũrutani wakwa, thikĩrĩriai ciugo cia kanua gakwa. Ngũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano, ngũgweta maũndũ mahithe, maũndũ ma kuuma o tene, maũndũ marĩa twanaigua na tũkamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra. Tũtingĩhitha ciana ciao maũndũ macio. Nĩ tũrĩraga rũciaro rũrĩa rũgoka ũhoro wa ciĩko cia Jehova cia kũmũgocithia, na ũhoti wake na magegania marĩa aneka. Aheire Jakubu mawatho na akĩhanda watho thĩinĩ wa Isiraeli, ũrĩa aathire maithe maitũ atĩ maũrutage ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrĩa rũgoka thutha rũkamenya watho ũcio, o hamwe na ciana iria itaciarĩtwo, nĩguo nacio ikeera ciana ciacio. Hĩndĩ ĩyo ciĩhoke Ngai na ciage kũriganĩrwo nĩ ciĩko ciake, no kũrũmia irũmagia maathani make. Nacio itikahane ta maithe macio ma tene arĩa marĩ a rũciaro rũremi na rũng'athia, rũrĩa ngoro ciaruo itathĩkagĩra Mũrungu, o rũu maroho maruo matamwĩhokire. Andũ a Efiraimu, ona marĩ na mota ma kũrũa, nĩ mahũndũkire mũthenya ũrĩa wa mbaara. Matiarũmirie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, na nĩ maregire kũrũmĩrĩra watho wake. Nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ekĩte, na makĩriganĩrwo nĩ magegania marĩa amonetie. Nĩ aringire ciama maithe mao makĩĩonagĩra marĩ kũu bũrũri wa Misiri, kũu werũ-inĩ wa Zoani. Agayanirie iria, akĩmaringia, atũmire maaĩ marũgame ta rũthingo. Mũthenya amatongoragia na itu, naguo ũtukũ wothe akamatongoria na ũtheri wa mwaki. Nĩ atũranirie mahiga kũu werũ-inĩ, na akĩmahe maaĩ maingĩ o ta mairia. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma Thaburi 78, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũkinyie wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ atũmire tũrũĩ tume rwaro-inĩ rwa ihiga na agĩtũma maaĩ matherere ta njũĩ. No maathiire na mbere kwĩhĩria Ngai, magĩkĩremera ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno marĩ kũu werũ-inĩ. Nao makĩgeria Mũrungu makĩendaga na ũndũ wa gwĩtia irio iria meriragĩria kũrĩa. Magĩũkĩrĩra Ngai na mĩario makĩũrania atĩrĩ: Mũrungu no ahote kwara metha werũ-inĩ? Rĩrĩa agũthire ihiga maaĩ nĩ matothokire boo, natuo tũrũĩ tũgĩtherera tũiyũrĩte maaĩ maingĩ. No rĩrĩ, no ahote gũtũhe ona irio? No ahe andũ ake nyama? Rĩrĩa Jehova aiguire ũguo akĩrakara, agĩtharĩkĩra Jakubu na mwaki wake, namo mang'ũrĩ make magĩũkĩrĩra Isiraeli, nĩgũkorwo matigana gwĩtĩkia Ngai kana kwĩhoka ũhonokania wake. No rĩrĩ, we nĩ athire matu ma igũrũ na akĩhingũra mĩrango ya igũrũ, oire iria andũ mana ta mbura marĩe, na akĩmahe ngano ya kũu igũrũ. Andũ makĩrĩa irio cia araika, akĩmahe irio iria ciothe mangĩahotire kũrĩa. Ona ningĩ akĩerekeria rũhuho rwa mwena wa irathĩro kuuma igũrũ, na akĩrehithia rũhuho rwa mwena wa gũthini na ũndũ wa hinya wake. Akĩmahororũkĩria nyama nyingĩ ta rũkũngũ, nyoni cia rĩera-inĩ ciaingĩhĩte ta mũthanga wa iria-inĩ. Agĩtũma igwe thĩinĩ wa kambĩ yao, igĩthiũrũrũkĩria hema ciao. Maarĩire o nginya makĩhũna, nĩgũkorwo amaheire kĩrĩa merirĩirie kũrĩa. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma Thaburi 78,
Na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 30 tũkinyie wa 41. Riugaga atĩrĩrĩ, no matanarĩkia kũrĩa irio icio meriragĩria, o irĩ tũnua-inĩ twao-rĩ, marakara ma Ngai makĩmokĩrĩra, akĩũraga arĩa marĩ na hinya mũno gatagatĩ kao, akĩnina andũ ethĩ a Isiraeli. Ona mekĩte ũguo wothe-rĩ, mathire ona mbere kwĩhia, ona ekĩte magegania make, matiamwĩtĩkirie. Nĩ ũndũ ũcio agĩtũma matukũ mao mathire o ũguo tũhũ, na mĩaka yao ĩgĩthira nĩ ihooru rĩa kũmaka. Rĩrĩa rĩothe Mũrungu oraga amwe ao, nĩ mamũmathaga, mamũrongoragĩria na makamũcokerera na kĩo. Nao makaririkana atĩ Ngai nĩwe warĩ rwaro rwao rwa ihiga, na atĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe warĩ mũkũũri wao. No makeyendithĩrĩria harĩ we na tũnua twao, makamũhenagia na nĩmĩ ciao, ngoro ciao itiarĩ njĩhokeku kũrĩ we, na matiarĩ ehokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩake. Nowe no aiyũrĩtwo nĩ tha, akĩmarekera waganu wao, na ndaigana kũmanina. Kaingĩ na kaingĩ nĩ agiragĩrĩria marakara make, na ndaigana kwarahũra mang'ũrĩ make mothe. Nĩ aririkanire atĩ marĩ o andũ tu, karũhuho karĩa kahĩtũkaga na gaticoke rĩngĩ. Nĩ maita maingĩ atĩa mamũremagĩra marĩ kũu werũ-inĩ, na makamũiguithia kĩeha marĩ kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Mahinda maingĩ nĩ mageririe Mũrungu, nĩ mathirĩkirie ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thaburi 78, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 42 tũkinyie wa 54. Riugaga atĩrĩrĩ, matiaririkanirie ũhoti wake mũthenya ũrĩa amakũrire kuuma kũrĩ arĩa mamahinyagĩrĩria, kana mũthenya ũrĩa onanirie ciama ciake kũu bũrũri wa Misiri, kana magegania make marĩa onanirie kũu werũ-inĩ wa Zoani. Nĩ agarũrire njũĩ cia bũrũri wa Misiri igĩtuĩka thakame, matingĩahotire kũnyua maaĩ ma tũrũĩ twao. Akĩmatũmĩra mĩrumbĩ mĩingĩ ya ngi ikĩmarĩa, ona ciũra iria ciamanangire. Irio cia mĩgũnda yao aciheire itono, na maciaro mao akĩmarekereria ngigĩ. Anangire mĩthabibũ yao na mbura ya mbembe, na mĩkũyũ yao akĩmĩcina na mbaa. Ng'ombe ciao aciũragire na mbura ya mbembe, na mahiũ mao akĩmahũra na ngwa. Amaitĩrĩirie marakara make mahiũ na mang'ũrĩ na marũrũ na muku, akĩmarekereria mbũtũ ya araika arĩa maninanaga. Nĩ atemeire marakara make njĩra, ndamahonokirie kũrĩ gĩkuũ, no nĩ amarekereirie kũrĩ mũthiro. Akĩũraga marigithathi mothe ma bũrũri wa Misiri, arĩmo maciaro ma mbere ma mũndũ thĩinĩ wa hema cia Hamu. No akĩruta andũ ake kuo ta rũũru, akĩmatongoria o ta ũrĩa mũrĩithi atongoragia ng'ondu, magĩtuĩkanĩria kũu werũ-inĩ. Amatongoririe amamenyereire, nĩ ũndũ ũcio matietigĩrire, no thũ ciao ikĩhubĩkanio nĩ iria. Nĩ ũndũ ũcio akĩmakinyia mũhaka-inĩ wa bũrũri wake ũcio mũtheru, akĩmakinyia bũrũri wa irĩma ũrĩa guoko gwake kwa ũrĩo kwegwatĩire. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thaburi 78, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 55 tũkinyie wa 66. Riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩrutũrũra ndũrĩrĩ ciehere mbere yao, na akĩmagaĩra bũrũri ũcio wa ndũrĩrĩ ũtuĩke igai rĩao, akĩhe mĩhĩrĩga ya Isiraeli mĩciĩ yao. No nĩ mageririe Ngai na makĩremera ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, matiathikĩrĩirie mawatho make. Nĩ magire wĩhokeku na makĩaga wĩtĩkio o ta maithe mao, makĩaga kwĩhokeka o ta ũta mũgathũku ũrĩa ũtangĩhokwo. Nĩ mamũrakaririe nĩ ũndũ wa gũkorwo na kũndũ kwao gũtũũgĩru gwa kũhoyagĩra, makĩarahũra ũiru wake nĩ ũndũ wa mĩhianano yao. Rĩrĩa Ngai amaiguire, nĩ arakarire mũno, nake agĩtiganĩria Isiraeli o biũ. Agĩthama hema ya gũtũnganwo ĩrĩa yarĩ Shilo, hema ĩrĩa ahandĩte atũũranagie na andũ. Akĩrekereria ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩa hinya wake rĩthamio, riri ũcio wake akĩũneana moko-inĩ ma thũ. Andũ ake nao akĩmarekereria rũhiũ rwa njora, nĩ arakarĩtio mũno nĩ igai rĩake. Mwaki ũgĩcina aanake ao, na airĩtu ao makĩaga kũinagĩrwo nyĩmbo cia ũhiki, athĩnjĩri Ngai ao makĩũragwo na rũhiũ rwa njora, na atumia ao a ndigwa makĩaga kũmacakaĩra. Ningĩ Mwathani akĩarahũka ta mũndũ woima toro, ta njamba ya ita ĩgĩũkĩra thutha wa kũrĩo nĩ ndibei. Ahũrire thũ ciake agĩcihũndũra,
aciconorithirie nginya tene. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thaburi 78 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 67 tũkinyie wa mũico nĩguo wa 72. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ akĩrega hema cia Jusufu na ndathurire mũhĩrĩga wa Efiraimu, no rĩrĩ nĩathurire mũhĩrĩga wa Juda na kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa endete. Nĩakire handũ harĩa hake haamũre hakĩhana ta irĩma iria ndaya, hakĩhana ta thĩ ĩrĩa ahandire tũre ĩrũmĩte nginya tene. Athurire Daudi ndungata yake na akĩmũruta ciugũ-inĩ cia ng'ondu, akĩmũtigithia kũrĩithia ng'ondu, akĩmũtua mũrĩithi wa andũ ake, nĩo mbarĩ ya Jakubu, arĩithagie Isiraeli igai rĩake. Nake Daudi akĩmarĩithia arĩ na wagĩrĩru wa ngoro, amatongoragia na ũũgĩ wa moko make. Mũthikĩrĩria, kũringana na Bibilia, wendani na kĩhoto nĩ inyitanĩte. Marakara ma Ngai nĩmo icokia rĩrĩa rĩagĩrĩire, amu ũũru hĩndĩ ciothe nĩ ũguraragia mũndũ o wothe Ngai endete. Hatirĩ handũ ona hamwe thĩinĩ wa maandĩko matheru Ngai arakaraga tũhũ kana hatarĩ kĩhoto. Na kuona atĩ andũ a Ngai nĩ mamwamũkaga na makamũkunyanĩra kaingĩ na kaingĩ, karine-inĩ ici ciothe Ngai no athiaga na mbere kũmonia tha ciake makĩria ya merĩgĩrĩra o mothe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Nehemia 9 kuma mũhari wa 7 nginya wa 33, na akonania ũriku ũtangĩtarĩrĩka wa ũmĩrĩru wa tha na wendani wake. Kũringana na Thaburi 78 mũhari wa 38, Ngai tondũ wa ũrĩa arĩ tha, nĩoheire andũ ake mehia mao na ndaigana kũmanina. Kaingĩ na kaingĩ nĩegiragĩrĩria kũrakara na akaga kũng'ũrĩka ta ũrĩa agĩrĩirwo. Mũthikĩrĩria, ũma nĩ atĩ wanarakario nĩ maũndũ moru manekwo nĩ andũ arĩa angĩ, marakara maya magũteithagia atĩa gũtaũkwo ũrĩa Ngai arakaragio nĩ waganu? Ĩno nĩ lesoni ya 5 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 27 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Ngai ndahiũhaga kũrakara. Ngai ndahiũhaga kũrakara. Ngai arakaragio nĩ waganu tondũ Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ mũigua tha na mũtugi, ũũ atĩ kinya mũnabii ũmwe wa Bibilia nĩ amũkĩrĩire nĩ ũndũ wa kũigua tha mũno. Mũthikĩrĩria, rora rũgano rwa Jona na wĩcũranie igũrũ rĩa ũrĩa Jona augire wĩgiĩ wohanĩri wa tha cia Ngai harĩ andũ a Nineve thĩinĩ wa Jona 4 kuma mũhari wa mbere nginya 4. Ũndũ ũyũ twĩraga atĩa wĩgiĩ Jona na wĩgiĩ Ngai? Nĩtũkũrora ona ibuku rĩa Mathayo 10 mũhari wa 8. Nĩtũthome Jona 4 kuma mũhari wa mbere nginya 4. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Jona nĩaiguire ũũru mũno na akĩrakara. Akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ: we Jehova rĩ, githĩ ũũ toguo ndoigĩte itoimĩte mũciĩ? Nĩkĩo ndahiũhaga kũũrĩra Tarishishi. Nĩndoĩ atĩ we wĩ Mũrungu mũtugi na ũrĩ tha na ndũhiũhaga kũrakara na ũiyũrĩtwo nĩ wendani. Ngai ũiguaga tha akericũkwo akaga gwĩka ũũru. No rĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũndute muoyo, nĩgũkorwo nĩ kwagĩrĩire ngue gũkĩra ndũũre muoyo. No Jehova akĩmũũria atĩrĩ: ũrĩ na kĩhoto ona kĩrĩkũ gĩa gũtũma ũrakare? Rĩu nĩtũthome ibuku rĩa Mathayo 10 mũhari wa 8. Ugaga atĩrĩrĩ: honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtheragie arĩa marĩ na mangũ na mũingatage ndaimono. Mũhetwo tũhũ, heanagai tũhũ. Icokia rĩa Jona kũrĩ tha cia Ngai nĩrĩonanagia maũndũ merĩ. Wa mbere nĩrĩonanagia ũrĩa Jona omĩtie ngoro. Amenete andũ a Asiria mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩte Isiraeli, ũũ atĩ ndendaga Ngai amohere. Kaĩ ĩno nĩ lesoni njega kũrĩ ithuĩ? Nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera na gwĩthema mwĩcirĩrie ta ũyũ ona ũkĩonekaga ta wĩna kĩhoto. Arĩa mamũkĩrĩte ũtugi wa Ngai harĩ andũ arĩa angĩ othe, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkũrana ũrĩa ũtugi ũyũ ũtangĩgwatĩrwo nĩ wagĩrĩru ũhana na maũtheremie kũrĩ andũ arĩa angĩ. Wa kerĩ, ũrĩa Jona ekire nĩ kuongagĩrĩra ũritũ wa ũrĩa tha na ũtugi wa Ngai irĩ cia bata mũhianĩre-inĩ wake. Jona nĩoĩ tha cia Ngai wega mũno, makĩria tondũ augaga Ngai nĩ mũtugi na mũigua tha na ndahiũhaga kũrakara na nĩaiyũirwo nĩ wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona 4 mũhari wa 2. Jona nĩamenyaga atĩ Ngai nĩangĩericũkirwo kweherithia Nineve.
Ngai aheaga andũ othe na mabũrũri mothe kĩhoto na tha. Ciugo cia Kĩhibirania iria itaũrĩtwo ta ndahiũhaga kũrakara kana mũũmĩrĩru, no itaũrwo ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩ iniũrũ iraihu. Rũthiomi-inĩ rwa Kĩhibirania, marakara maroragwo na iniũrũ, na ũraihu wa iniũrũ werĩkanaga nĩ wonanagia ihinda rĩrĩa mũndũ oyaga kũrakara. Kwoguo gũtarĩria Ngai ta ũrĩ iniũrũ iraihu nĩ kuonania atĩ Ngai ndahiũhaga kũrakara na nĩ mũũmĩrĩru. Rĩrĩa andũ marakaraga na ihenya, Ngai nĩ mũũmĩrĩru mũno na nĩ arĩ wetereri mũnene, na nĩ atuganaga mũno na kwĩyendera, no ategwĩtĩkĩria wĩhia kana kwaga kũheana kĩhoto. Handũ ha ũguo Ngai we mwene nĩ arĩhagĩra mehia na waganu kũgerera mũtharaba, nĩguo kũmenyeke atĩ we nĩ mũthingu, na nĩwe ũtuaga andũ arĩa metĩkĩtie Jesũ athingu, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 3:25 na wa 26. Mũthikĩrĩria, nĩ ũrĩ warega kũiguĩra mũndũ wa kũhĩtĩirie tha kana kũmũtuga? No ũririkane wega ũrĩa Ngai anagwĩkĩra nĩguo ũtuge arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ũtugi mũnene ũrĩa Ngai anagũtuga naguo? Na tũngĩka ũũ atĩa? Kũigua tha na gũtugana tũtekũhe wĩhia kamweke kana gwĩtĩkĩria mĩnyamaro na kũhinyanĩrĩria. Ĩno nĩ lesoni ya 5, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mbere kana Januari 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ marakara mathingu. Marakara mathingu. Onakorwo nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mĩũru ya marakara, Bibilia nĩ ĩrutanaga atĩ nĩ kũrĩ marakara mathingu. Ta hũra mbica mũtumia akĩrorera kairĩtu gake ka mĩaka 3 gagĩthaka kĩharo-inĩ, na o rĩmwe mũndũ agoka agatharĩkĩra kairĩtu gake. Ithe ndagĩrĩirwo nĩ kũrakara? Ĩĩ, mang'ũrĩ nĩmo icokia rĩrĩa rĩagĩrĩire ũndũ-inĩ ta ũyũ. Mũhiano ũyũ no ũtũteithĩrĩrie gũtaũkwo nĩ marakara mathingu ma Ngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 21:12 na 13, na Johana 2:14-15. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũrĩa Jesũ ekire ona ũrĩa hekarũ yahũthagĩrwo ũtwĩraga atĩa wĩgiĩ Ngai kũrakario nĩ waganu? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 21:12-13. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jesũ agĩtonya kũu hekarũ-inĩ akĩrutũrũra andũ arĩa othe magũraga na mendagia indo kuo, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbeca, na akĩng'aũrania itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Akĩmeera atĩrĩ, nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhooyagĩrwo, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya atunyani. Narĩo ibuku rĩa Johana 2:14-15 riugaga atĩrĩrĩ: Kũu hekarũ-inĩ nĩ akorire andũ makĩendia ng'ombe, na ng'ondu na ndutura, ona angĩ maikarĩte metha-inĩ magĩcenjia mbeca. Nĩ ũndũ ũcio agĩthondeka mũcarica wa mĩkanda, na akĩmarutũrũra othe kuuma hekarũ-inĩ, hamwe na ng'ondu na ng'ombe. Akĩhurunja mbeca cia arĩa macenjagia mbeca na akĩng'aũrania metha ciao. Mahinda-inĩ maya Jesũ nĩ onanagia mayũ ma ũngai ma marakara mathingu kũrĩ arĩa mahũthagĩra hekarũ ũrĩa gũtagĩrĩire, na makamĩgarũra ĩgatuĩka ngurunga ya atunyani nĩguo mahũthĩre atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai na athĩni ũũru, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 21:13. Tũkũringithania na Johana 2:16, ugaga atĩrĩrĩ: Nao arĩa mendagia ndutura akĩmeera atĩrĩ, eheriai ici gũkũ. Mwahota atĩa gũtua nyũmba ya baba ndũnyũ? Hekarũ na motungata ciagĩrĩirwo nĩ kuonania wohanĩri wa Ngai na gũtheria gwake kwa ehia, no handũ ha ũguo ciahũthagĩrwo kũheenia na kũhinyĩrĩria amwe a arĩa matarĩ na hinya. Na githĩ Jesũ ndangĩakĩrakaririo nĩ ũndũ ũyũ mũũru? Mabuku ma Mariko 10:13 na 14 na Mariko 3:4 na 5 nĩ maheanaga mĩhiano ĩngĩ ya marakara make mathingu. Rĩrĩa andũ marehire twana tũnini harĩ Jesũ na arutwo magĩũkĩrĩra arĩa matũrehire, Jesũ nĩ arakarire mũno, ũguo nĩ kuuga akĩng'ũrĩka. Akĩmeera atĩrĩrĩ, rekei twana tũũke harĩ niĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 10:13 na 14.
Hangĩ rĩrĩa Afarisai metereire gũthitangĩra Jesũ kwaga gũtĩĩa Thabatũ nĩ ũndũ wa kũhonania mũthenya ũcio, Jesũ amoririe atĩrĩ, watho witũ wĩtĩkĩrĩtie gwĩkagwo atĩa mũthenya wa Thabatũ? Gũteithanagia kana kũnũhanaga? Kũhonokanagia kana kũraganaga? Orĩtio ũũ thĩinĩ wa Mariko 3:4. Naguo mũhari wa 5 ũkauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmarora arakarĩte, akĩmaiguĩra kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa momĩtie ngoro. Marakara ma Kristo manyitithanĩtio haha na ihoru rĩa ũrĩa momĩtie ngoro. Nĩ marakara mathingu ma wendo, o ũrĩa marakara ma Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ me marakara mathingu ma wendo. Wendo ũngĩaga kũrakario nĩ ũũru nĩkĩ makĩria rĩrĩa ũũru waguraria arĩa mendetwo? Tũngĩmenyerera atĩa kwaga kũhe marakara ma mwĩyendo kĩhoto tũkĩenda gũtua nĩ marakara mathingu? Nĩkĩ arĩ ũhũthũ gwĩka ũguo? Na tũngĩgitĩra atĩa kumana na mũtego ũcio ũtonekaga no nĩ wa ma? Ĩno nĩ lesson ya 5, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Ngai ndaherithanagia akĩendaga. Ngai ndaherithanagia akĩendaga. Bibilia-inĩ yothe Ngai kaingĩ na kaingĩ nĩonanagia kĩrĩhĩria arĩa nyamarĩku na hinyĩrĩrie, na marakara make mathingu akamerekeria arĩa mamanyamaragia na makamahinyĩrĩria. Korwo gũtirĩ waganu Ngai ndangĩrakara. Marakara make hĩndĩ ciothe makoragwo merekeire o kĩrĩa tu kĩraguraria ciũmbe ciake. Kũringana na Macakaya 3 mũhari wa 32 na wa 33, Ngai ndaherithanagia akĩendaga, na no gũtaũrwo ĩmwe kwa ĩmwe ta Ngai ndaherithanagia kuma kwĩ ngoro yake. Ndendaga gũtuĩra ehia ihera, no wendo marigĩrĩrio-inĩ nĩ ũbataraga kĩhoto. Ũmũ ũyũ nĩ wonanĩtio nĩ ihinda iraihu rĩrĩa Ngai atũraga ohagĩra andũ ake, na kaingĩ akamahe mĩeke ya kwĩhera na kũmũcokerera. Kaingĩ na kaingĩ kũgerera anabii Ngai nĩaragĩria andũ ake, no makarega gũthikĩrĩria. Tũgũthoma ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Jeremia 35 kuma mũhari wa 14 nginya wa 17, na Thaburi 81 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Nĩtũthome Jeremia 35 kuma mũhari wa 14 nginya wa 17, no haha tũkwamba gũkinyia wa 15. Yugaga atĩrĩrĩ, Jonadabu mũrũ wa Rekabu aathire ariũ ake matikananyue ndibei, naguo watho ũcio wake matũrĩte maũhingagia. Ona nginya ũmũthĩ matinyuaga ndibei, nĩgũkorwo nĩmathĩkagĩra watho ũcio wa ithe wao wa tene. No rĩrĩ, inyuĩ ndĩmwarĩirie kaingĩ no mũtirĩ mwanjathĩkĩra. Ndĩmũtũmĩire ndungata ciakwa ciothe cia anabii kaingĩ, nao mamwĩraga atĩrĩ, mũndũ o wothe wanyu no nginya atigane na mĩthiĩre yake ya waganu, na agĩrie ciĩko ciake. Tigai kũrũmĩrĩra ngai ingĩ, kana gũcitungatagĩra. Na inyuĩ nĩ mũgatũũra bũrũri ũyũ ndamũheire inyuĩ ona maithe manyu. No inyuĩ mũtigana kũrũmbũiya ũhoro ũcio, kana gũthikĩrĩria. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia 35, na haha tũgũthoma mũhari wa 16 na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, njiarwa icio cia Jonadabu mũrũ wa Rekabu nĩ ihingĩtie watho ũcio ithe wao wa tene acitigĩire, no andũ aya matinjathĩkĩire. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai, nĩngũrehithĩria Juda ona mũndũ wothe ũtũũraga Jerusalemu mwanangĩko ũrĩa wothe ndoigire nĩngamarehere. Niĩ ndamarĩirie, no makĩrega gũthikĩrĩria. Ndametire, no makĩrega kũnjĩtĩka. Rĩu nĩtũthome Thaburi 81 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, no andũ akwa matigana gũthikĩrĩria. Isiraeli ndaigana kũnjathĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmarekereria marũmĩrĩre ũremi wa ngoro ciao, na marũmagĩrĩre mwĩĩro wa wene. Korwo andũ akwa no mathikĩrĩrie, korwo Isiraeli no marũmĩrĩre njĩra ciakwa, ndamatooreria thũ ciao ona ihenya, na njũkĩrĩre andũ arĩa marĩ muku nao na ũndũ wa guoko gwakwa. Rĩu tũgũthoma Ezira 5 mũhari wa 12, na tũrĩringithanie na Jeremia 51 mũhari wa 24, wa 25 na wa 44, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũndũ ũyũ ũtaragĩria atĩa wĩgiĩ ituĩro rĩa Jerusalemu kũgerera Babilonia? Na nĩtũkũrora ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, mũrango wa 36 mũhari wa 16.
Nĩ tũthome Ezira 5:12 ugaga atĩrĩrĩ: no tondũ maithe maitũ nĩ marakaririe Ngai wa igũrũ, nĩ amaneanire kũrĩ Nebukadinezaru ũrĩa Mũkalidei, mũthamaki wa Babilonia, ũrĩa wamomorire hekarũ ĩno na agĩthamĩria andũ bũrũri wa Babilonia. Ibuku rĩa Jeremia 51 tũgũthoma mũhari wa 24, wa 25 na wa 44. Wa 24 ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani ekuga atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ mũrĩonera ngĩrĩhĩria harĩ bũrũri wa Babilonia na andũ aguo, nĩ ũndũ wa maũndũ mothe moru marĩa mekire itũũra rĩa Jerusalemu. Naguo 25 kauga atĩrĩ: wee Babilonia ũhana kĩrĩma kĩrĩa kĩanangaga thĩ yothe, no niĩ Mwathani nĩ ngũrũa nawe, ngũkũnyiita ngũgaragarie ndwaro-inĩ cia mahiga, ngũtige ũrĩ o mũhu mũtheri. Naguo mũhari wa 44 ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũherithia ngai ya Babilonia ĩrĩa ĩtagwo Beli, na ndũme ĩcokie indo ciothe iria iyĩte. Ndĩgũcoka gũthathaio rĩngĩ nĩ ndũrĩrĩ. Thingo cia Babilonia nĩ momoku. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, mũrango wa 33 na mũhari 16 ugaga atĩrĩrĩ: no makĩnyũrũria andũ acio matũmĩtwo nĩ Ngai, makĩmenereria ciugo ciake na makĩnyarara anabii ake, o nginya marakara ma Jehova makĩarahũkĩra andũ ake na gũkĩaga kĩhonia. Kũringana na Ezira 5, thutha wa andũ kũrakaragia Ngai maita maingĩ matekũhera, nĩ amehereire na akĩmaneana moko-inĩ ma Nebukadinezari mũthamaki wa Babilonia, torĩa twathoma Ezira 5 mũhari wa 12. No Ngai ekire ũguo tu thutha wa kwaga kĩhonia, torĩa twathoma ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, na thutha ũcio Ngai agĩcoka akĩherithia Babilonia nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria menyamaro harĩ Juda, torĩa twathoma ibuku-inĩ rĩa Jeremia 51. Tũkũringithania na Zakaria 1 mũhari wa 15. Nĩ tũthome ibuku rĩa Zakaria 1 mũhari wa 15 ugaga atĩrĩrĩ: ningĩ nĩ ndakarĩtio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio cikaire ihoreire na irĩ na thayũ, nĩ gũkorwo rĩrĩa ndarakarĩire andũ akwa hanini, cio nĩ gũthiĩ ciathire na mbere kũmanyamaria. Mahera maingĩ marĩa maandĩko matheru maugĩte maheanirwo nĩ Ngai, mataarĩirio ta maita marĩa Ngai aneanaga andũ ake kũrĩ thũ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 2 mũhari wa 13 na wa 14, na Thaburi 106 mũhari wa 41 na wa 42, kũringana na matua ma andũ ma gũtiganĩria Ngai na magatungatĩra ngai cia mabũrũri mangĩ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 10 kuma mũhari wa 6 nginya wa 16, na gũcokerithia Maathani 29 kuma mũhari wa 24 nginya wa 26. Marakara ma Ngai nĩ ũndũ wa wĩhia marĩa makarĩkĩrĩria na kũnina waganu kaimana, maumanĩte na wendo wake wa andũ othe na rĩrirĩria rĩake rĩa wega wa mũico ũrĩa agekĩra thĩ, ĩrĩa yo nyene ĩnyitĩte itemi ũhoro-inĩ wa wĩhia na ũremi na waganu. Mũthikĩrĩria, gũkorwo atĩ Ngai ndendaga gũtuĩra mũndũ o wothe gũteithagia ũtaũku waku wa marakara ma ũngai atĩa? Angĩkorwo Ngai ndahiũhaga kũrakara-rĩ, githĩ tũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wetereri na kũũmĩrĩria arĩa matũkuhĩrĩirie? Tũngĩka ũguo atĩa o tũkĩĩgitagĩra na kũrũmbũiya arĩa manyamarĩtio? Ĩno nĩ lesson ya 5, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ iguanagĩra tha. Iguanagĩra tha. Onakorwo marakara mathingu nĩ ũndũ wĩragwo nĩ mũũru-rĩ, matikoragwo me moru kana marũmena. Mũgarũ na ũguo, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ngai nĩonanagia arakarĩtio nĩ waganu tondũ wa wendo wake. Marakara mathingu nĩ moru tondũ wa ũrĩa waganu ũrĩ mũcong'i, ũkĩringithanio na wega mũtheru na ũthaka wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio wendo nĩguo wa bata kwĩ Ngai, ti marakara. Kũrĩa gũtarĩ na waganu kana kwagararwo kwa ihoto gũtirĩ marakara. Marigĩrĩrio-inĩ ũndũ ũrĩa wa wendo mũnene mũno Ngai ageka wa kweheria waganu wothe thĩ, no ũkeheria kinya marakara na mang'ũrĩ. No ũũ nĩ tondũ gũtikanakorwo kwagararwo kwa ihoto kana waganu rĩngĩ. Gũgatũũra gĩkeno na kĩhoto tu mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya wendo. Gũtirĩ hĩndĩ gũkanakorwo na marakara mathingu rĩngĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makabatarwo. Nĩ rĩciria rĩthaka atĩa?
Amwe nĩ mamakaga atĩ marakara mathingu mahota kuonwo kĩmahĩtia tarĩ gwĩtĩkĩria andũ merihanĩrie. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32:35, Thimo 20:22, Thimo 24:29, Aroma 12:17 nginya wa 21, na Ahibirania 10:30. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya mareganaga atĩa na kwĩrĩhanĩria? Nĩtũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32:35. Riugaga atĩrĩrĩ: kũrĩhanĩria nĩ gwakwa, nĩ niĩ ngarĩhanĩria. Ihinda rĩakinya kũgũrũ kwao nĩ gũgatenderũka. Mũthenya wao wa mwanangĩko ũrĩ hakuhĩ, naguo mũtino wao ũhiũhĩte ũmakore. Narĩo ibuku rĩa Thimo 20:22 ugaga atĩrĩrĩ: ndũkanarĩhĩrie ũũru na ũũru, wĩhoke Mwathani na nĩegũkũhonokia. Rĩu nĩtũthome Thimo 24:29. Riugaga atĩrĩrĩ: ndũkanoige atĩrĩ, ngũmwĩka o ta ũrĩa njĩkĩte, ngwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa ekire. Narĩo ibuku rĩa Aroma 12:17 nginya wa 21 rĩkauga atĩrĩrĩ: mũndũ angĩgwĩka ũũru ndũkerĩhĩrie na kũmwĩka ũũru. Geragia gwĩkaga maũndũ marĩa andũ othe monaga marĩ mega. Wĩrutanagĩrie o ũrĩa ũngĩhota gũikaranagia na thayũ na andũ othe. Endwa akwa, mũtikerĩhagĩrie. Rekei Ngai amũrĩhagĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo Maandĩko moigĩte atĩrĩ: kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa, nĩ ngwĩrĩhĩria, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũrĩ ũthũ nake angĩkorwo ahũtiĩ mũhe irio, na angĩkorwo anyootiĩ mũhe gĩa kũnyua. Weka ũguo ũkũhana tarĩ makara marakana mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe. Ndũgetĩkagĩre kũhotwo nĩ ũũru, no hotaga ũũru na gwĩka wega. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Ahibirania 10:30 ugaga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo nĩtũĩ ũrĩa woigire atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ gwakwa, na nĩ niĩ ngarĩhanĩria. Na ningĩ akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩwe ũgatuĩra andũ ake ciira. Kũringana na Maandĩko matheru, Ngai ena kĩhoto gĩa gũtũtuĩra, na rĩrĩa eka ũguo ekaga ũguo na kĩhoto hĩndĩ ciothe. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ ciothe cierĩ ciugaga kũrĩhĩria nĩ kwa Ngai. Ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩte thĩinĩ wa Aroma 12:19 atĩrĩrĩ: endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, no tigagĩrai mang'ũrĩ ma Ngai handũ, nĩgũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ: kũrĩhanĩria nĩ gwakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhanĩria, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Maandĩko maya marutĩtwo ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32:35. Onakorwo Ngai nĩagatuanĩra nĩ ũndũ wa kwagararũka ihoto na ũũru-rĩ, Kristo nĩathondekeire arĩa othe mamwĩtĩkĩtie njĩra. Nĩma atĩ nĩ Jesũ ũtũhonokagia kuma kwĩ marakara marĩa magoka, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Athesalonike wa mbere 1:10, na no ũringithanie na Aroma 5:8 na 9. No nĩ kũringana na mũbango wa Ngai. Ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 5:9 riugaga atĩrĩrĩ: amu Ngai ndatũthuurire atũherithie na marakara, no atũthuurire nĩguo tũhonokio thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Marakara mathingu matieheretio, no arĩa metĩkĩtie Jesũ nĩ makahonokio kuma kwĩ marakara macio tondũ wa Kristo. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa kũrĩhĩrwo mehia nĩ Kristo kwaheanire kĩhoto na oho gwĩtũhonokia kuma kwĩ marakara? Ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũhetwo mweke ona thengia ya kũnyihĩrwo gwaku-rĩ, ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrĩria gwĩka arĩa angĩ wega atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 5, mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari 31, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Harĩ ũhoro wa wĩhia wa mũhianano wa njaũ ya thahabu-rĩ, Ellen G. White andĩkire ũũ: Aisiraeli nĩ marĩ na mahĩtia ma gũkunyanĩra mũthamaki wa matanahĩire indo nyingĩ, nao makamwĩrĩra kũmwathĩkĩra. Nĩguo thirikari ya Ngai ĩrũgame no nginya kĩhoto gĩkwo gĩa gũtuĩra akunyanĩri. Ĩndĩ ona haha tha cia Ngai no cionekaga. O akĩrũmagia watho wake, no aheanire wĩyathi wa gũtua matua na mweke wa kuoherwo kwa andũ othe.
no arĩa meheririo mathire na mbere kũrema. Harĩ na bata wĩhia ũyũ ũherithio ũrĩ ta ũira kũrĩ mabũrũri marĩa mamarigicĩirie wa Ngai kũrakario nĩ ũhoi wa ngai cia mĩhianano. Musa gũtuĩra ehia arĩ ta ndungata ya Ngai no nginya gũtige rekondi ya kũregana na mahĩtia mao. Rĩrĩa thutha ũcio Aisiraeli mamenereirie ũhoi wa ngai cia mĩhianano wa ndũrĩrĩ iria marigainie nacio-rĩ, thũ ciao nĩ ciamokĩrĩire na kuga atĩ andũ arĩa maugaga atĩ Jehova nĩwe warĩ Ngai wao nĩ mathondekete mũhianano wa njaũ na makaũthathaiya me Horebu. No onakorwo nĩ mathing'ĩrĩirio gwĩtĩkĩra ũma wa ũhoro ũcio wa gĩconoko, Isiraeli nĩ meraga thũ icio ciamatuagĩra ũhoro wĩgiĩ marigĩrĩrio macio moru, ũrĩ ta ũira wa atĩ mehia macio matioheirwo kana magĩtĩkĩrwo. Wendani o ta kĩhoto nĩ wabataraga wĩhia ũyũ ũtuĩrwo. Ciarĩ tha cia Ngai atĩ andũ ngiri nyingĩ manyamarĩke nĩguo kũgirĩrĩria andũ mirioni nyingĩ gũtuĩrwo. Nĩguo Ngai ahonokie aingĩ, no nginya aherithie anini. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Patriarchs and Prophets, peji 324 na 325 kana pages 324 na 325. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ũreciria nĩkĩ andũ aingĩ magiagwo nĩ ũhoro wa marakara mathingu? Nĩkĩ gĩgũteithagia kũũtaũkwo? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ meyumagĩria rĩrĩa rĩothe andũ merĩhĩria no matiũkaga rĩrĩa Ngai amarĩhĩria? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ atĩa ituĩro rĩa Ngai kũrĩ Isiraeli thutha wao kũmũremera nĩ gũthathaiya mũhianano wa njaũ ya thahabu rĩarĩ mũhiano wa tha cia Ngai? Nĩ mĩhiano ĩrĩkũ ĩngĩ maandĩko-inĩ matheru monanagia atĩ ona ituĩro rĩa Ngai nĩ gĩĩko kĩa wendani? Kĩũria gĩa kana. Onakorwo nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ arakaragio nĩ waganu na agatuanĩra na kĩhoto-rĩ, nĩkĩ arĩ ũndũ wa bata ithuĩ gwĩthema gũtuĩra arĩa angĩ? Arĩrĩria ũndũ ũyũ ũrongoreirie makĩria ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 4:5. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ya gatano yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya gatandatũ na kĩongo kĩayo nĩ wendo wa Ngai wa kũrũmĩrĩra kĩhoto. Wendo wa Ngai wa kũrũmĩrĩra kĩhoto. Ĩyo nĩyo lesson ya February tarĩki 1 nginya tarĩki 7 mwaka wa 2025. Thengiũ no ũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka tuganĩre ũhoro haha.